Uri kuraya waya gwiciria ayothe ni arutwo marathaka na wage gutambura ati gatagati kao hena hana murage uri akoretwo akiamba miturire ya ciana ici kwa makiria ma miaka 30. Riria ngumud mind cia kana kanini gatwika developed miena yothe ni jigua ri gikeno kinene muno wa mbui. No atanaingira kirathi Mrs Murage torio ikaine cukuru-ini uyu ambaga gwibanga ta atumia aria angi gwake mucii. Mahinda mangi wi njuti ni urabatara gukira extra ri nigetha uhingie maria mothe marendwo kuhingio na thukuru hindi maitho ma thukuru makoragwo makurorete we. Ogwakia undu wa mbere kaga ni kuihurira muthuri wake cai wa kiroko ona mbere yeciritie kuma. Thae mwene akoragwo thukuru agitungata ciana na hindi ni arikitie maundu ma guku mucii. Thutha ucio akambika thabari yake o nginyagia thukuru-ini wa muthingi wa Thara kuria athomithitie kwa ihinda ria miaka 33. O niguo muturire wa o muthenya wa mwalimu Hana Murage Yohana na nduri no tiganu munene na warutani aria angi. Akinya akehaririria wega gutigirira ni akua indo ciake ciothe cia wira iria kubatara kirathi-ini kiu. Na cemania na arutwo ake o ta mutugo makambiriria na ngeithi iria irumagirirwo ni rwimbo. Wira-ini wake undu umwe akoragwo akimenya ni ati no nginyagia aiyukie ithenya ria aciari aria mamwihokeire ciana ici. Ni uramenya kana kau gekora undu ngihota gugathomithia ukamenya uria gwika ugagatuma thibitari tungiona ni tuthia tugakwira mami ni aga mbeca cia kugurira dawa na mwalimu dana soka muhuko muno ngona kana kau ni kagia na dawa nigetha gakihote guthoma. Ti undu muhuthu gukorwo gicokera undu umwe miaka eno yothe no hari kiria kimwongagirira hinya na gigatuma ende o guthie na mbere. Riria kana gaka gathoma kahituka kagereire moko-ini makwa njigua ya the biggest motivation njigua gikeno kiingi muno uguo na nderira njokaga na ihenya muno. Icagi-ini ukoraga mucii wa mwalimu witanagio na wira wake tondu wa gitio kiria makoragwo mahetwo. Yana icio nacio ciari iguru muno turona no cio cirekira iratu nyi mutingekira iratu nguo njega ukomiana na mwalimu. Ona kwa mwalimu gutiukagwo oro uguo andu mokaga na respect tondu mwalimu akoragwo ya good role model. Na to gitio tu ukiringithania na arimu angi matauni-ini ni hinya muno uthie gicagi ukore mwalimu gukombora nyumba. Na arimu no makaga nyumba cia mahiga, nyumba ici ngirona ni cia ndoro no kwa arimu ni kwa mahiga. Gwikira ndeto eno mukonde tugucokie o hanini mucii-ini wake. Magetha maria mari ikumbi ona indo iria iri mugunda igekira mukonde ati nima matietagirira o mushara wao. Ni eguthie arithie kagombe atuire kagombe aikiria mahuti ni ekurima mariguta maya riu gakiona mwalimu ni arona an extra penny na akaga kuhinyiririka. Miaka 33 thukuru-ini ino ni ciana nyingi igereire moko-ini make no ni hari ciana iria ono muthi uyu atangiriganirwo. Back in 1995 kirathi kiu ni kiari kirathi kiega muno. I remember kirathi kiu gietagwo ETN na ciana icio ciari njega tondu ciari ciana self driven. Riria mwana akinyia miaka ya guthie thukuru maundu ni macenjagia na gugatwika ati mwana ucio mathaa maria maingi aritindaga na mwalimu no wira uria mwalimu ucio agucoka arutire mwana ucio ugatwika ati ni wira angitira muturire-ini riria kuona ati mwana uria athomithirie ni agacira muturire-ini. Ngiribotera Inooro TV ndi thukuru-ini wa Thara mwena wa Kamahuha kaunti-ini ya Murang'a ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.